Ciĩko cia mũingĩ gũkungĩrio wara hĩndĩ ya kũgũra mĩgũnda hamwe na mĩgũnda yene gwĩtahĩrwo ti ng'eni gũkũ bũrũri-inĩ na kũndũ kũingĩ cũngagĩrĩria nginya njũragano. Mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Mũrang'a ũrĩa nowe MCA wa wadi ya Kĩhumbu-inĩ Gacũi Mũngai akĩũria mũingĩ kwambaga gwĩka ũthuthuria mũiganu mbere ya thũgũrĩ o yothe ya mĩgũnda. Bodi ĩyo tondũ kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno ĩkoretwo ĩkĩendia certificates fake. Bodi ĩyo ofici yayo ĩkoragwo harĩa Kĩrwara harĩa Amika Plaza hau igũrũ niho bodi ĩyo ĩkoragwo, nĩ tondũ kũrĩa na andũ makoretwo makĩhenia wananchi. Koguo ta mũtongoria no kinya njĩre wananchi memenyerere andũ arĩa mangĩkorwo makĩendia certificate itoimanĩte na ofici ĩyo. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa memba 1,768 agatangana arĩa nĩ wene mũgũnda wa ĩka 1,277 mwena wa Naivasha. Gĩte ihinda inene no ũmũthĩ nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twagĩa na mwĩhoko na nĩ twakena nĩ bodi ĩrĩa ĩratũtongoria ĩtongoretio nĩ Francis Muheria wa Kariuki, nĩ tondũ nĩ matuhe mwĩhoko mũnene mũno. Mũikarĩri gĩtĩ wa memba ya Francis Muheria agĩtarĩria ũrĩa mũgũnda ũcio ũkoretwo ũkĩmererio mata na gwĩtahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme, no ĩndĩ nĩ mateithĩrĩirio mũno nĩ maabitha borithi na nginya igoti. Mũgũnda ũcio nĩ ũkoretwo wĩna andũ maingĩrĩte kuo, no nĩ twahotire gũteithio nĩ provincial administration ya Naikuru magatũteithia mũno, na andũ acio nĩ twahotire kũmaruta mũgũnda ũcio. Nĩ maingĩrĩte na makarĩma na amwe makeheo wĩra na amwe magethimĩra. Muheria erĩire amemba aya atĩ gũkinyĩria mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ o mũndũ nĩ egũkorwo akĩgaĩrwo kĩrĩa gĩ gĩake. No kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twahotete kũrĩkia macira macio mothe kũrĩkia, na ũrĩa ũtigarĩte rĩu nĩ kũgatũragaya mũgũnda, na Ngai ateithĩrĩirie twĩna mwĩhoko mwaka ũgĩthiĩ gũthira nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie kũgaya mũgũnda ũcio na tũkahe andũ. Tũcokeria bodi ĩyo ngatho nĩ tondũ nĩ tuona tũtanakinyia mweri wa Dithemba nĩ tũgũkorwo twegwatĩra ballot ũhoro ũcio ũngĩ tweterera wa title. Kũringana ũrĩa cabe yatwĩra ũmũthĩ manyitanĩire na board of directors nĩ matwĩra wona twarĩkia kũrĩha mbeca cia titles, tondũ rĩndĩ mũgũnda nĩ mwatũrangĩre metha-inĩ, no bikoni cigathiĩ ciĩkĩrwo hihi mbere ya mweri wa Dithemba nĩgetha tũthiĩ tuonie mũndũ ploti yake kumagia hau twakorwo tũrĩhĩte mambĩrĩrie gũkĩthondeka title. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.